Good. Thank you. Githina na mbere na kwirorera iNooro TV. Twakorwo twainirwo wega muno kigoco kiega ni Jane Lea na band yake. Ni kigoco kiega muno Ruciini. Na matithiete ni megucoka na magithina na mbere na kwina nyimbo icio njega guo cia kugoca na guthathaia Ngai witu. Jane Lea ni mutumia na no inete rwimbo rwetagwo atumia mwembere na ngociria ona acoka ne kuina rwimbo ruu. Ndagweta horo wa atumia niki tondu mugeni witu uria twi nake ndonio mukenjera kama uciumia igire ndurehete mutumia kuu kai kurathia atia. Ndirahangire muno ndiratonya nginya kuria county ya Nyandarua kuria andu megubutwo wira ni mwakoro mona ndeto icio na kuria kuigwa ugutire na urumwe wa atongoria tondu ni undu ukiriho na nie gutonya Nyandarua ndinoima moko matheri ndirokire na mutumia ogwetwo Monica Muceke niwe turi nake thini wa studio na tuko tukiaria uhoro wa itemi ria atumia hari ukuria wa matura audumwe na ukuria wa bururi macio mangi mamukonie reke yugire. Madam Monica Muceke geithia kana karibu sana iNooro TV. Ndakena nigukuona niguo mwega bwana Kamau. Niwe kaega niguka. Tareke tukumenya makiria yoguo ndagweta. Aya ni nie njitagwo Monica Muceke. Na Monica Muceke gwitu ni kuria risha ufodo. Nikuo ngureire nikuo thomeire. Ngathomera cukuru wi hawetagwo Pondo Primary School. Gacoka ngathie Nyandarua High School. Gacoka ngoka Nairobi ni tondu wa githomo kinene kuria ndathomeire mathomo ma biashara no horo wa wendia niguo good gacoka roho ngakorwo ndutaga wira oguku Nairobi na ica ikuhi ni ndirahirwo wira ni mutongoria wa bururi ni wega the director wa Insurance Tribunal. Good. Icio ne tole ciaria hende nge na mwaka wa 2017 nigwenda njikire undu ucio wega haria wagiriire ni ndari Nyandarua ngihoya ikaria Nyandarua wira wa women rep. Okay. Na ngituika namba 2 haria nguga no hathire wega ni tondu maundu mothe mekikaga kwa wega ni tondu wa gitumi kia Ngai. Niguo thank you na karibu sana nawe ni wagitikirire wendo akireganire na maundu macio riu ri guku atwagwita gicau fotho ni Rishau Fondo. Nikuria Ndaragwa constituency. Ni kiria riku ni sub county riku? Ni Kirita. Kirita. Yani kiria ni itora riri kuria bunge. It's Ndaragwa. Ni Ndaragwa. Gwethaga ni itora riri guku ni Ndaragwa. Na Ndaragwa ni gukoretwo na tumathina muno. Ndikani wiguite tu maundu tu twa kaigwa ngando ni mareka ate ya kwiruta muoyo na ki maundu ta macio. Kwina mathina maingi na mathina macio ngumatwarithia ni tondu wa gukorwo muno ni kwaga njira ya gwicariria uboco na hau niho ngwiciria thengi mathiete magakua ngoro ugakora ta yuthi maita maingi ni marathi make involve na maundu matari mega tohoro wa dawa cia kurefia na maundu ta macio maria maratuma twage twage hope ya muturire na ni ndiha kumera it is never too late nigetha going forward ni no hoe na no nyende muno tugie na manyamu citagwo rehabilitation centers iria igututeithia gucokereria ciana citu iria ciurite njira na nigetha tutuike aguthie na njira iria yagirire ta ruriri na andu a Nyandarua as a whole na Ndaragwa ona rugongo gugwitwo ta ona Kinangofu na kuria kungi maundu maya no mo macio ugakora kwina micii mingi tukoretwo tugicakaya ni tondu wa gukorwo ciana citu ni ithire ni dawa cia kurefia ni ithire ni ciegerire ngero na maundu macio ni tukuhoya manyihanyihe na makiria Nyandarua ikooneka ina thina makiria tondu ngwiciria nikuo kuria kura recordire the highest rates cia maundu macio twakorwo twari horo wa niguo korwo ni weri anakia ya nairetu aya menya Nyandarua marakwirorera tha ici maundu matatu mabata manene maria ungimekira kana ungimekeire ni mariku? Undu wa mbere ni kugeria kumacokereria na undu wa kumahe maundu ma gukorwo magika niguo uhoro wa sports taru ni ngoretwo ndi na ligi ikoretwo igithina mbere ndio kana muiguite horo cio guko kwanyuna ni njui ni ikoretwo igitangathwo twina ligi retwo ligi ya Muceke iria ikoretwo ina maundu matatu maria ira theme yayo inyitite no undu umwe ni horo wa gukorwo tukirora kunyihia undu ucio wa okana kurwa no horo ucio wa dawa cia kurefia no horo wa njohi na tugakorwo ninge tugegeria gucaria andu aitu magerie kunyitira talent ciao talent search no horo wa gukorwo tukiaria uhoro wa environment
tondu ungicokia thutha mieri maitho mieri cokete thutha ni ukuona ni kurai na thina munene muno wa mbura gwakorwo tina mbura he hindi ngukwira nie ndagereire barabara iyo ona nyumite na kianda ndaragwa nyambatire kinangobu gakora gutiri handu kinya ungiona ona waru ya kugura iria twendagia kana cikoragwo cie nyingi kwa wingi barabara-ini ngakora ni tondu hihi ni twagite kumenyerera ground cover iria twagerirwo gukorwo tukirora ati tutiga kuringana na watho wa UN ni thiete thi muno we are supposed to be working towards gukorwo tukimiongerera ithie ukinya 10% tondu niguo kwagirire nigetha tukorwo tugithaitira uhoro wa environment na nigetha ona uhoro wa the big four agenda cia mutongoria wa bururi cikorwo ikinyitwo na njira iria yagirire tondu gutire kindu kiega kingioneka gutari na uhoro wa gukorwo andu mena irio. That is a starting point tondu gukorwo gutire na mbura gutingioneka irio gutingioneka vegetation ogwo ni kuga on the big four agenda maundu maingi no mage ukinyanira na muno hare ha kwihonia na gukorwo na ugima mwega wa mwiri tondu irio ni nyitaga itemi nene muno hari guthondeka mundu mwiri wake thegio ni tuka hari maundu macio mana na itemi ria atumia hari gukinyaniria maundu maya ma munene no riri county ino yanyu ya Nyandarua ri ni county ikiri mathina maingi ni county nginya iragwo ni imwe ya iria marginalized ongerigithania Nyandarua na county ici ngimirigiceirie kwaria madam Monica Muchake ni ukuona ati Nyandarua ni ndiganirie utongoria wa Nyandarua urawona atia? Utongoria wa Nyandarua no njuge thina uria ndingiuga twinaguo munene hihi ni kwaga ugwataniri mwega na atongoria gukorwo ni makoragwo mari atongoria ega tondu mutongoria akiheana manifesto yake rithi tue tumagetikirwo ni andu no macoka makinya office ndio ikira githia gikaga kurikia wega hihi makaga gukinyaniria maundu maria matwiriire no makiria no nyende ugwataniri wa atongoria a Nyandarua ukorwo wi mwega makiria na nigetha tuhote gukinyira maundu mega maria merirwo bururi tondu kwina maundu mega maria mariho ona mauhoro wa devolution na maundu mangi maingi maria tungihota kwioera kuma kwi the main government koguo kindu gia bata ni urumwe wa atongoria othe Nyandarua to for example na kwaga guthie kana taru for example riria nie ndathomaga Nyandarua ni yoikaine bururi wothe gutire mundu to Nyandarua na Nyandarua hindi yoikaine niki ni tondu wa githomo o ati ona gutionanagio na mbemwe no tondu gutire mundu tamenyaga na mbemwe ni Nyandarua kabisa andu monanagia na mbe igiri nia no ti na mbemwe no gacoka gakora tari turaria nawe uguo ni undu wi ihoru ni undu wi kieha ati gutire ona university ona imwe Nyandarua uria igana ciana citu ithia guthomera ku ithia guthomera nja matura maitu mangigikura atia gutari na institutions cia bata ugakora bururi uria wigana tha ici kwina over 60 universities in fact about this 67 or 68 universities na gutiri orone mwe Nyandarua ugakora counties imwe ciina ma universities makiria ma matatu makiria ma mana macio iyo ni njira imwe ya maundu maria turirwo Nyandarua gete university niki ni horo wikiha ni tondu no maundu macio motongoria kwaga gwataniri mwega ni tondu niguo kuri niguo thegio riu ri kuri ona tukiaragia horo wa thirikari ya matura ya governor ri bururi no ukire na thirikari nene national government kuri undu mekeire andu a Nyandarua murona uguo mukona ni murateithika tondu kwendete ikoretwo ikitambio bururi uyu ati thirikari ino ya president Uhuru Kenyatta nditeithitie thuraku asha ona gukorwo maundu mothe matigikitwo 100% tutingiwa thirikari ndutite wira thirikari ne ndutite wira hena uhoro wa health for example gutire mundu toy uhoro wa health ati thirikari ni hotete gukorwo iki-equip major hospital at least in every county twina thibitari imwe iria thirikari yahotire gucangira maundu ma gukorwo ni gutuma maundu ma urigitani makorwo makigacira riu ningi twina free maternal care atumia ni macangirwo kaundu kau na njira nene muno na ti theru ti undu munini thirikari igitua guthimwo ni ikite undu munene riu ningi uhoro wa githomo ta gukorwo
nĩ kũrĩ na revision kana ũhoro wa system ya gĩthomo nĩ ĩrarugũrio rĩngĩ rĩ niĩ nĩ ndĩrona maũndũ macio thirikari nĩ ĩracangĩra na njĩra nene mũno na nĩgetha gĩthomo kĩngĩtuĩka nĩ gĩathondekwo rĩ ũguo nĩ kuga ona ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa growth itũ as we go along maũndũ nĩ megũkorwo makĩoneka magĩũka na njĩra njega mũno makĩria rĩu ningĩ ũhoro wa HELB ĩtondũ ndĩgĩteithagia ciana cia matũra marĩa mangĩ HELB ũyũ tũkombaga tũthome ĩno tũkombaga tũthome ũhoro wa university tũgathoma tũkaga wĩra magatwenyeria of course no mwaka andũ matengerio no na ningĩ nĩ ũkuona kuma thirikari ya Jubilee yoka ciana nyingĩ nĩ ihotete ku benefit na ũhoro ũcio no kĩrĩro gĩakwa no kĩmwe gwitũ Nyandarua tũtirĩ na kĩ na university rĩu rĩ ũgwĩciria nĩ kĩĩ gĩgĩtũmaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ thirikari ĩno ndĩteithĩtie na mũnjĩtĩkĩre na mũtikajĩte mũkabira thirikari ĩno ndĩteithĩtie mũgĩkũyũ kwĩragwo ũguo nĩkĩ ha ũhoro wa ma ngwĩciria nĩ expectations citũ ikoragwo cirĩ igũrũ na nĩ wega tondũ ndũngĩkorwo ũkĩrĩ na expectations cikĩrĩ kũrĩa thĩ matarajio ma mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũyũ nĩ makoretwo marĩ igũrũ mũno no ti kuga thirikari turutĩte wĩra ona ũhoro wa mabarabara nĩ tuonete kũndũ barabara ithondeketwo na nĩ nyingĩ ithondeketwo na Nyandarua o tiga nĩ gũkĩrĩ icio itarĩ cireka atĩa cirarĩkana na kũrĩ kuo itarĩ irathondekwo mwe ndiarikana nĩ barabara ĩrĩkũ ĩyo yokire kĩrugũrio matinga marĩ maingĩ mũthenya ũcio wa kũrugũria bara no matinga nĩ mathire nĩ gũkoretwo kwĩ na ũhoro ta ũcio na nĩ ũhoro mũru mũno na no njuge ateti magerie kwĩrora ũhoro-inĩ ũyũ mũno tondũ nĩ ũru kũhenia andũ nĩ kũrĩ barabara ithondeketwo ũira wa ma nĩguo nĩ kũrĩ ithondeketwo na nĩ kũrĩ barabara itarĩ thondeke ta barabara ĩmwe ĩtũrĩte ĩtarĩ thondeke kuma ndĩ kairĩtu kanini ĩtũmaga ndakare mũno nĩ ya kuma harĩa Mairũ inya ĩrĩa thiĩte ũguo na kũu Karamũtoni ĩyo ĩtũrĩte ũguo kuma ndĩ kairĩtu kanini na nĩ ũkuona nĩ hingĩrĩirie gũkũra matũra macio ma mwena ũcio na njĩra nene ona mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa mwena wa gũthiĩ na Camata ona barabara ĩyo bado nĩ barabara njũru mũno kuma Mairũ inya gũthiĩ na Camata ũgakora ndingiuga nĩkĩ gĩtũmĩte itigakorwo ithondeketwo to ti kuga mĩaka ĩyo yothe rĩ gũtianakorwo na budget ya gũcithondeka hihi nĩ gũbuatĩrĩrwo itarĩ ciabuatĩrĩrwo mũtumia nĩ inyuĩ mũragwo mũrĩa ngoro hũthũ no mũtumia akĩaria nĩ hinya mũno mũtumia kwaria maheni mũtumia nĩ akoragwo akĩaria na akagũtha harĩa tondũ nĩ mũkona mũrigo mũritũ mũno ndingĩtĩkĩra kwaria maheni koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuga hena maũndũ mũrona na mũrateithĩka namo rĩ mũndũ no agakĩona tarĩ guo rĩu rĩ ũhoro ũngĩ ũrĩa yumĩria na ngwenda kũigua maoni maku Kaira tũhũmũkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjio kwa hihi mũtaratara wa wathani tuona mũthenya wa ũmũthĩ kĩama kĩa Jubilee na ODM mahota kũnyitana kwanja gwĩka mĩcemanio ya kwendia riboti ĩrĩa kũrutwo ya BBI nĩguo ũngĩũrio ũngiuga atĩ handũ hau niĩ no njuge ũhoro wa handshake kana ũhoro wa kũgwatanĩra kwa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria ũgwĩtwo Raila nĩ njuge nĩ kĩũndũ gĩatũteithirie mũno makĩria hihi nĩ mũraririkana ũrĩa kwahianaga mbere ya mweri 9 wa March last year twarĩ handũ harĩ very delicate ũũ atĩ tũtiamenyaga rũciũ wega ũrĩa gũgakorwo ũũ atĩ bũrũri warĩ kũingĩra handũ tũtangĩenda na tũtangĩenda gwĩciria ũhoro wao ngakena nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri nĩ ahiũhire kũnyitanĩra na Raila na kuma hau tũkĩgĩa na ũgarũrũku wa maũndũ kũrĩa gwakoretwo gũtegũthiĩka gũkĩgĩa na ũhoro wa kũhota andũ mathiĩ na makaruta biacara ciao na gwĩcoka gũkĩgĩa na thayũ ũũ atĩ gũtirĩ handũ ũtangĩkinya na magũrũ maku na gũtirĩ handũ ũtangĩhũrĩra biacara ciaku no cio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno gũkĩra anything else thayũ wagĩte nĩ kĩhĩndĩ ĩyo thayũ wagĩte nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ũhoro wa gĩthurano kĩarĩka gũgĩtuĩka andũ acio nĩ matigwo na nja nĩwona na titherũ tũkĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ mũtongoria ũkũhota kũgana milioni kura irathiĩ gũkinya 8 ndagĩrĩirwo nĩ kuoywo no atĩrĩrĩ madam Monica Mucheke niĩ nawe tũngĩthiĩ gũcindana ona ũtuĩka rĩu we ũgĩkaga atĩ women rep ũnjinde njagĩrĩrwo nĩ gwĩka atĩa of course wacindwo no wagĩrĩrwo nĩ gwĩtĩkĩra no harĩ na rĩrĩ no ũhoro wa kũgeria kũrora tondũ tirita rĩmwe ũkoretwo kũhiana ũguo much as this time I think it went beyond some ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa kwanakorwo kuma o mĩaka ĩyo harĩa gabere nĩ gũkoretwo kwĩna gĩthagathago o hĩndĩ tũgĩrĩkia gĩthurano gĩthagathago o hĩndĩ tũkĩrĩkia gĩthurano andũ aitũ nĩ moragirwo o hĩndĩ gũkĩrĩkia gĩthurano nĩ tũteire property o hĩndĩ tũkĩrĩkia gĩthurano nĩ kwagĩire investor
confidence tutikwenda maundu macio na economy ni aba nginya gucoka thutha hanini gucoka kana gucoka na thutha gucoka hanini no riu ri thina ucio githe ndurehagwo ni mundu woka namba igire thina ucio urehagwo ni mundu woka namba igire ona kana mundu tanaiganira no ni atiriri nigetha kunyitithania bururi kire ni turabatara twike undu umwe wa rita rimwe na kuiganire o ate thutha wa githurano gya 2022 tutigakorwo twina kiharingi na undu ucio ni uriku undu ucio ni wa gutuma tugie na horo wa gucenjia katiba maundu macio marorwo na njira ya warie o ate gukorwo kwina inclusivity gutige kuiguika ta kuri andu maratigwo na thutha na mutikariganirwo bururi witu we have many tribes na tutikwenda gukoragwo kwina ngucanio o hindi okay no rario wega na maoni mega no kiuria ni riri bata wa githurano kiri uriku bata wa githurano ni gucaria mutongoria kana atongoria no bata wa githurano ti gukirehe machafuko o ate tutingicoka gugakorwo twina thayo kahinda kaiganona o ate twage twage uthii wa na mbere ta bururi kira ndirarĩria horo wakio ni the BBI building bridges initiative yes ino yukite thutha wa gukorwo ni kwagĩa na handshake na nigetha tugerie kumatha maundu mawoni ngurani mandu aitu maria matumaga kwage na horo wa kuiganira thutha wa githurano macio mawoni haria mekurehwo metha-ini tumone tumathuthurie magikorwo ni megukorwo magiteithia Wanjiku na njira ya gukorwo kwina wiguano na njira ya gukorwo o mundu nyarata gwicariria uboco atari na ngui o kuria guothe agacariria ni tukwenda twicirie undu ucio na njira njega na makiria ta ruriri rwa Gikuyu tuona gatheti-ini cio mothe twina Njoroge muno gatheti ya Daily Nation ati President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga ni mekorwo magika micemanio wona report ino ya kiuma iria ikuma eta bill iria igutwarwo bunge nigetha tumenye niki gikire report ino niguo ingikorwo ni andu marathondekerwo iturwa hau atia hau horo wa kuga ni andu maguthondekerwo iturwa ri ni ngumwira gutiri undu ta ucio ndingikorwo ngiciria bururi no wike uguo ni tondu gutiri mundu gutura ta ihiga niguo no ni uhoro wa kuiga system cia gutuma maundu maria magukorwo magitukora going forward thutha wa githurano mari koragwo makirwo na njira hiana atia nituranyitana gutiri mundu rathondekerwo giturwa kuri marauga ati ngakirathondekerwo ngau afana gutiri mundu rathondekerwo giti ni uhoro wa kurora kuma haria turi tha ici ri of course no mwaka hari iturwa icio cigaikarirwo ni andu no ti kuga ati ni tukuongerera uhoro wa murigo wa Wanjiku niguo ni njui kwi maundu mekurorwo matiganite na hihi no nyende kana hihi no ndici ngorwo ngiciria uhoro wa taruta the nominated positions ni nyingi muno county kwina nominated positions irathi ta 800 na national parliament kwina ta 12 itiguo ni ingi muno andu acio icio korwo no cithengio ri ona andu magikorwo magikirwo itu haria no tukiuga icio ciragituika ithano ri what is the na bururi wikare uri na thayo wagire ino wikare wina thayo ni ndenda gukwenda gikemo ya kunywa mai no ni mwaugire na gukiiguika yangu 10 na ya huyu 10 hau atia yangu 10 nimalize yangu 10 na yeye achukue aendelee yake 10 hakaugwo kwate handu hau riu ri bwana Kamau ni njui ciucio ni ciaugirwo no mundu nake ni akwenda rimwe agakorwo agicurania maundu meri matatu tondu mugi wa ciugo icio ari oho gitiguo mugi wa ciugo icio thutha ucio augite atia hindi ngi agitwira na ni ndirimwira kaundu na hari ndu ndiriuga kwanja ugire Nyeri na undu ucio nukamumakia na undu ucio ni ugatumakia agicokera ningi Kasarani agicoka ningi hindi ngi aratwira murakaruma aya arakarite muno akiuga ni tumukuite kaundu katari kega na agicoka akiongerera akiuga ni ndioi ni Ngai yo oi kweri murenda mwirwo uhoro ucio na njira ihana atia na mundu mugi ndari mihere yo horo na ni ngwenda muririkane muikare mutigetina no wawikira ki thambo iriaga ni ngienda twicuranie ciugo icio cia mutongoria wa bururi ni tondu aciugite ena gitumi kiega no haria hihi atangitwira maundu mothe gitau no tondu mundu mugi ndari mihere yo horo ri ni wega twicuranie
tuikare ta andu ogi kengwire tondu mugi ni mwire ni mutare kengwire Madam Monica Muceke uraria na authority niguo na anga hari undu ukuyumiria kana kabe kude tumai turacokereria o riu twina Monica Muceke no akuma kuria county ya Nyandarua na ni waigua mundu mugi ndari mihere yohoro uone kuonania kwina dalili cia undu ungioka ni ona mbura itanamba kura ni gukaga kiruhuo twacokereria riu